Kĩgomano-inĩ kĩa 32 kĩa mabũrũri ma Ũrũmwe wa Afrika nĩkuo atongoria matiganĩte maheanĩte ndũmĩrĩri hiũ kũrĩ ikundi cia wĩkinaĩ iria cikoretwo cikĩagagia ũgitĩri wa mabũrũri matiganĩte arĩ nĩ hamwe na Kenya. Atongoria aya rĩu makĩhĩta atĩ matikũhe itoi icio kanya ga gũthingithia thayũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa AU na ũrĩa nowe president wa bũrũri wa Egypt Abdel Fattah. Atongoria aya nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ya ica ikuhĩ mũkawa-inĩ wa Dusit D2 gũkũ Nairobi na kũrĩa andũ matanyihĩire 21 makuire gũkũ makĩria ma andũ 700 makĩhonokio, na rĩu makiuga atĩ muoroto wa kũhĩtana na itoi ũkũrorererio kũrĩ arĩa maramarũgamĩrĩra kĩmbeca. Kahinda-inĩ kau atongoria aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra wĩkinaĩ ũyũ nĩ wahukio. Par ailleurs, je note la signature d'un protocole d'accord avec sur le rôle de notre continent. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa marĩrĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ atongoria kwĩrutĩra gũtigĩrĩra mabũrũri mothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika marĩ na thayũ na ningĩ kũnyihia ngũĩ iria ciumanaga na ithurano. Perfected. We in Cameroon, we know how much we lost. Mabũrũri matiganĩte marĩa makoretwo makĩgeria gũcokereria thayũ nĩ matũgĩrĩtio na njĩra nene arĩ nĩ hamwe na Somalia, South Sudan, Ethiopia, DRC Congo na Libya. Appreciation for the transatlantic slave trade in America. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.